Kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Hii nauliza kwa heshima, hii share ya Safaricom mimi sitaitikia muuze kama panga ambayo imekatika. Thirikari no iretuga ndere matu na ndere maitho ndirona mieri itatu ngari kenda ni njine no minister uyu gutire statement yarutite gutire ngari irihetwo na gutire ikinya ryo yairo andu acio makorto makiruta iro ongora thirikari ni rahotire kwitukia barabara ya kuma Muthaiga guthie Ndumberi eduo carriage yakinya hau Ndumberi yerekire thoguri irarengwo nie ndiraigwa ndi murakaru muno na ngauga ona korwo he undu ungihotekekire wikike tondu riri mundu mundage kinyarira bururi gwothe uthire Oma weigiririku no shaba Atiriodo tagaja ni mohoro ma thaa 8 cia mĩarahuko. Janene ya Gĩthobokoni Gatundu nĩ Gĩthobokoni Gatundu. Janene ya Gĩthũrai 44 nĩ Gĩthũrai 44. Noyo nene ya mohoro radio-inĩ ciothe nĩ kameme kayo ka mũingĩ. Nacio ithimi cia wagĩrĩru wa thauti na mĩhũmũ nĩ ITU-TP.800 International. Nacio ithimi nĩ cia kĩdigital cia kameme nĩcio location pin ũhehu-inĩ na ũrugarĩ-inĩ nĩ 1.277 centigrade kuma kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Niĩ njĩtagwo Moses Kanyira. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ augĩte nĩ harĩrĩirie gũconorithia mwena wa mũng'ethanĩro na nĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩrĩa thirikari yake ĩrakinyanĩria. Akĩaria mwena wa Gĩthii kũrĩa ĩkinyĩtie kũrugũria mũbango wa kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki kĩwonjoria wa Nyota. Arauga maũndũ marĩa areka nĩ maronekana nĩ mũndũ wothe ĩndĩ mwena wa mũng'ethanĩro noguo urauga gũtirĩ ũndũ thirikari yake ĩkĩte. Sasa nimekuja hapa mwenyewe na vijana ndio hawa. Sasa mniambie this is how reality looks like. Na hawa watu wanasema hiyo fitina mingi. We are going to see the reality of our commitments, the reality of the projects and programs that we committed ourselves when we wrote our manifesto. Dainero leo president ni areganite na aria marauga ati mubango uyu wa kuhura mbeũ njĩthĩ njeki ni wa kuha mũingĩ ukamuthura mwaka ũgũka, akiuga muoroto ni guteithĩria mbeũ njĩthĩ nigetha mekinyĩre kũna. Hatujakuja hapa kuwapatia handouts. That is not what we are here. Kama ingekuwa handouts atungewapeleka training. Tumewapeleka training. Nyinyi mumekuwa trained. Mulienda training amukwenda. The young people who are not beneficiaries of this program today, you have an opportunity this evening to register *254#. Tuko tayari leo jioni, ujipange tukusaidie upate hiyo ujuzi ndio uweze kujisimamia na kusimamia familia yako. Kajo ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ auga wĩyathi wa honge cia ũgitĩri nĩ ũigĩrĩirwo nĩ ateti bũrũri-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ na gũkũ Nairobi Ndagĩtarĩ Alphonse Okanga, wĩra rũhonge kana honge ici ũthatharĩte na kuogoma nĩ ũndũ wa gũkungumio kana ateti makaungumio ũteti thĩinĩ waguo. Mũtungatĩri Kanga augĩte ũndũ ũyũ ũgĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere bũrũri-inĩ no ũthũkia mũborithi mangĩkaga kũruta wĩra kũringana na wendi wao. Ateti nĩ magokorwo makĩũhĩngĩca ĩndĩ bũrũri kana borithi magĩrĩire kũruta wĩra ũcio kũringana na ũrĩa gatiba ya bũrũri ĩrauga nĩgetha ũkinyanĩre kũna. Has this police, is he independent? Has he decided to do that, or is being instructed to do that? Now, so what is the issue here? The issue is we must continue speaking and talk about independence. When we talk of IPOA, is IPOA independence? When we talk of IEBC, is it independence? Mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie gũkahũranĩra iturwa itiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru nĩ moretio magĩe na cioneki nene cihũrĩtwo nĩ ũtongoria mũkinyanĩru iria ikamahotithia gũkinyĩria ihoto ciao. Macharia Mohamed nĩ ũratũrehera ndeto mũkoiko.
Macio nĩ magana ma mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru arĩa mekinyĩtie taũni-inĩ ya Embu hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arĩa marethagathaga gũkahũranĩra iturwa ngũrani cia ũtongoria. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na mũrunawe wa Manyatta Gĩtonga Mũkunji makĩmatara magĩe na cioneki cia ũtongoria mũkinyanĩru. I came here to challenge all of us in this hall, young leaders, young aspirants. It is not the aspirations that take the country forward. It is the ability to govern. And therefore my challenge today, including to myself, we must, after the end of this session, move from being aspirants to being leaders in waiting. Mimi ndiye chairman wa young members of parliament katika bunge yetu ya kitaifa. Nimeona there has been a lot of sharing of knowledge, and this is actually what we need. This is actually what we need. We have to share. Iron sharpens iron. Si kweli? Na a candle does not lose by lighting another candle. Lazima tusaidianeni. Vita ni kubwa yetu, lakini lazima tujaribu tusaidianeni. Ambunge acio makĩoneka kuorota mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa wathurirwo kumana na ciĩranĩro cia gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere, makĩũria ahũranĩri acio matikarie na mĩromo mĩtheri no monanie ciĩko cia atĩ nĩ meharĩirie gũtongoria. An aspirant is a person you ask, unataka kuwa nini? Unataka kuwa mbunge. Unataka kuwa nini? Unataka kuwa MCA. Unataka kuwa senator. But you must look inside, inward. Na saa zingine unajiuliza swali. If you have to be given this position, where would you start? I want you to be rest assured. Mimi Ndindi Nyoro hapa, Mheshimiwa Mbokoji, in this Kenya, we will stand for what is right in Kenya. But as we are talking, sometimes in positions of government, they think that you tarusha injini hapa, maneno pale. I want to assure them, my friends, we are here for a long haul. And the time for taking advantage of Kenyans by selling ignorance to them, that time is gone. Ngiribotera Kameme Kayuka Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu, niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Mohoro maya ma thaa 8 cia mĩaraho ũrathi na mbere kũmathikĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ, tũkĩmarekereria rĩera-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. Makĩria ma bamĩrĩ 60 na hũri biacara itũra-inĩ rĩa Nderi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu maraikara na hahu kũrũmĩrĩra itingĩ cia thitima gũkomera nyũmba ciao. Maracakaya makiuga na thengia wao gũkaĩra kambuni ya ũtambia wa thitima ya KPLC makaya mao matirĩ maraiguĩka ona atĩa. Wambui wa Icũgũ no ũracũgũkania na ndeto ĩno. Kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima KPLC nĩ ĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikari a Nderi Kikuyu makiuga nĩ kũiga mĩtũrĩre ya bamĩrĩ nyingĩ hatĩka-inĩ kũrĩa waya cia thitima ikirie kũgwĩra nyũmba ciao. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno nĩ ũhoro wa wĩgiĩ thitima, tondũ nĩ tũgeretie kũripoti wa Kenya Power Kikuyu na nĩ maregete gũka nĩ ũndũ wa itũmi hihi ciao. Niĩ mwene nyũmba ĩyo ĩkomeretwo nĩ gĩkĩngĩ, rĩu tũrahũra ripoti nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa tũraikara nayo twĩ nyũmba, especially utuko kana muthenya ruhuho ruoka ugetigĩra to no kĩgwe ni time ũrĩa kĩrainaina gĩkomerete nginya karugiri ruona urona kai kĩngĩgwa rũ kĩgwe na indo ciothe. Rĩ thimũ tũhũrĩte tũhũra o muthenya, twahũra rũcinĩ thaa 2 magatwĩra megũka thaa 6, twahũra thaa 6 makauga megũka thaa 9, twahũra thaa 9 makauga magoka following. Aikari acio mahithũrĩtie atĩ makoretwo magĩikara na hau kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu, no na thengia wa makaya mao kũrĩ KPLC makoretwo makĩheo ciranĩro itarakinyanĩra. Nĩ kũripotetwo maita maingĩ mũno no kuga maroiga gũtirĩ na ikĩngĩ tithio twagĩrĩirwo nĩ kũneana, nĩo magĩrĩirwo nĩ gũthondeka nĩgetha maica ma andũ matige gũkorwo me hatarĩ-inĩ. No tũkũripotete rũcinĩ na rĩu nĩ tũrona gĩkĩngĩ kĩu kĩrathiĩ o mũthenya gĩũkathiaga gĩũkĩte kũgwa rĩu harĩa gĩtigarĩtie hanini, ona mbura ĩngiura to mũthĩ kũgĩe na ũigũ thĩ, gĩkĩngĩ kĩu no gĩgũkomera nyũmba, na wona gĩakomera nyũmba rĩu hathara no yonekane hathara nene mũno. Nona ũrĩa kwĩna rũhuho koguo no tuko tũraikara naguo tondũ ũngĩmenya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩka atĩa ũngĩhanĩka. Gũkũ kwĩna tũkenge, kwĩna ciana nyingĩ, andũ mena mabiacara hau na mwaki ti kĩndũ tũngĩgĩkenerera, koguo Kenya Power nĩ mekange na ihenya moke marute wĩra wa wiki 3 mwĩragwo rĩ nĩ ihinda inene mũno. Rĩu marahoya atongoria ao kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo kũmahonokia thĩna-inĩ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria hathara nene. Tigeterere kinya rĩrĩa andũ marĩhĩrwo nĩ manyũmba, tondũ tũtingeterera kinya rĩrĩa hathara ĩgoka na yoka megũcoka mambĩrĩrie kũrũga makiugaga atĩ mahĩtia atĩ mao na maripotera hatirĩ marega. Andũ-inĩ ha Kameme Kayuka Mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Nderi Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.
Orere Kenya makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũmithia tharĩkĩro rĩa tabanirio kanitha-inĩ wa Anglikani wa Wĩtima mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri wa Ndundu ya MCA ya kĩama kĩa UDA ũrĩa ningĩ no MCA wa wodi ya Shinga Kĩrũga wa Thuku augĩte nĩ harĩrĩirie gũteithĩrĩria harĩ kũhumba kana kũhumbĩra thoni kũrĩ etĩkia kanitha ũcio oro ũndũ ũmwe na arĩa angĩ mahutirio nĩ tharĩkĩro ĩyo. Aranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa Mwaganu wa Gacara arathoitha na ndeto ĩyo. Akiaria gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya na andĩki a mohoro, MC ũyũ nĩonekete gũcũnga mũhera kũrĩ arĩa othe mahutirio nĩ tharĩkĩro ĩyo, akiuga atĩ we nĩeharĩrĩirie kũrũgama na gũteithĩrĩria na ũhoti ũrĩa wothe angĩhota harĩ kũhumba thoni icio. Gatiba no nĩhete andũ othe gĩtĩo mũndũ kwĩyamũrĩra kĩama kĩrĩa kwenda, noguo nĩguo gũgũikara. Koguo njuge ithuĩ ta andũ Othaya mbara icio tũtingĩra ũcio na cingo ĩngĩ, kanitha heo gĩtĩo na ciana citiheo gĩtĩo. Nĩndĩrĩkĩtie ihoya kwĩ mũthikabu witũ ũrĩa nĩ mũrata wakwa mũno makĩria, mũthikabu Gerald Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ makĩria ya 30. Angĩkorwo harĩ ũndũ ingĩhota kana tũngĩteithia kanitha ũcio, niĩ ndĩho na ndĩ mũstari wa mbere. Angĩkorwo no matua itua hihi mone ta matangĩenda gũteithio nĩ mũteti no tũgũtĩĩa ũguo. Gũkũ akĩonekana gũkũmithia gĩko kĩu kĩrĩa kĩahanĩkĩire thome wa gwake Kĩrũga, arauga atĩ nĩ ũhoro wa kĩeha kuona ũhuria nda kana mũng'eng'ano wa kĩũteti. Gũkũ akĩonekana gũkũmithia gĩko kĩu kĩrĩa kĩahanĩkĩire thome wa gwake Kĩrũga, arauga atĩ nĩ ũhoro wa kĩeha kuona ũhuria nda kana mũng'eng'ano wa ũteti ũkĩingĩrio kinyagia nyũmba-inĩ cia ihoero. Marĩa me hau mararĩ maita merĩ kũhũrwo gwa kanitha ũrĩa nĩ ũndũ mũũru mũno makĩria, na ningĩ gũcoka kuona kĩgirĩko kĩrĩa kĩagĩire na arũmĩrĩri a kanitha witũ wa Anglican, tondũ na ningĩ nĩ Anglikana. No mahĩtia marĩa manene mũno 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 nĩ ciana gũkorwo ruo rũrĩa ciana ciarĩrĩire thĩinĩ wa kanitha ũcio, na andũ meke maũndũ marĩa mangĩ mothe marĩka matige gũthaka na ciana. Nĩngwenda gũkũmithia na njĩra nene mũno njũkanĩrĩro ta ĩyo yarĩ kuo, mũndũ ũrĩa aheo kĩhoto gĩake agoka akiuga maũndũ make aga. Hatirĩ ũndũ ta nganja. Ũcio nĩ Mwaganu wa Gacara agĩtũhingĩra gĩcunjĩ kĩa mohoro, no itanarĩkia na gatũrũ kohoro. Ũhiki wa mbere kana kĩhiko kĩrĩa kĩa kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Guinness Book of World Records kĩhota kuma Gĩthũrai 44. Kũratuĩka mũirĩtu ũmwe na mwanake ũmwe nĩ marĩkĩtie kũmenyana na kũhikania o thutha wa gũkorwo mamenyana kwa ihinda rĩa ndagĩka 30 hĩtũku. Kũratuĩka mwanake ũyũ macemanirie harĩa Ngara na mũirĩtu, na thutha wa kũmũrĩhĩra ngari na gũcenjania namba gũkinya Gĩthũrai kĩa 44 nĩ magũkoretwo maiguithanĩria ũcio nĩ mũthuri na mũtumia. Ona kũrĩ oro ũguo thutha wao kwambĩrĩria gũikarania mũthenya wa ira, ũmũthĩ kĩroko nĩ kumĩrire gĩcanjama kĩnene ma kũrĩa kinya andũ mũthenya ũmũthĩ macemanĩtie harĩa Gĩthũrai 45 makĩenda kũmenya nĩkĩ kĩratũmire mũirĩtu ũcio etĩkĩre kũhikio nĩ mwanake ũyũ, mũtumia ũyũ kana tũtigane na ndeto icio.